Githurano kinene kiraririo tariki 8 wa kanana mwaka turorete ndugamano ni yambiriirie kwiyumĩria kaunti-inĩ ya Kiambu gwethana na gĩturwa kĩa gavana. Eri kaunti iriganĩtie na mũico mũnene wa Kenya Nyairobi, ũthii wa na mbere umanĩte na kuongerereka kwa andũ arĩa amwe marutaga wĩra Nyairobi na gũikara kaunti-inĩ iyo, waki wa manyũmba kuongerereka na icagi cia goro ũndũ ũmwe na barabara ya Thika ĩrĩa ĩtuĩkanĩtie kaunti-inĩ ya Kiambu. Mwaka wa mbere generally urari mwaka wa gũthondeka thirikari na kweheria mathĩna marĩa twainheritire kuma gwĩ kanjũ, na ngũkwĩra gũtirĩ wĩra mũritũ ta kũruta ũkanjũ na kuingira uthirikari. Na meharĩria ma gĩthurano kĩnene magĩthiaga na mbere gwakĩrĩria kaunti-inĩ ya Kiambu, makĩria ma aikia a kura 800,000 na magatithania no ũkuoya ũtongoria wa kaunti ya Kiambu ĩrĩa ĩrĩ na aikari 1.8. Kabogo nĩ aramenya ũrĩa areka, areciria no ahote kũhaka ndoro na akahociria no ahote gũthogothania igoti-inĩ, kũhĩngĩcanĩria igoti-inĩ atĩ ngirio kũrũgama. Hata hapa unafikiri watu ni wajinga? Ati wewe utoke kule umetoka tunakuja kudanganya watu, unakuja kuwaokoa kutokana na nini? Wewe mwenyewe umejiokoa. Umejiokoa ili uje uokoe wengine. Kuingia kwa Waititu katika siasa ya Kiambu kumefanya Kabogo siku hizi unajua kidogo amebadilisha. Haongei na ile arrogance alikuwa nayo. Pia anafanya miradi mingi sana. Miaka itatu ya wathani wa William Kabogo na kurigwo ndikoretwo iri mihuthu kuona ati aingĩ atongoria makoretwo makiorotera thirikari yake mathĩna marĩa magũmĩire kaunti ĩno. Nĩtuonire county government ya Kiambu yaingĩra ũguo yambĩrĩirie na kuongerera marĩhi ĩterĩte andũ. Very poor performance tondũ ndeka consultation na gũtirĩ mũndũ ũngĩmũgarũra. Ũrĩa uga nĩwe. Kweli no weterere uthie thoko na ndũrĩhe kĩndũ no korwo nĩ urenda kũrogoterwo mahuti, nĩ urenda kĩoro, nĩ urenda maĩ matheru ma kũnyua, indo icio cingiuma kũ? Nĩ ta kuga kũrĩ andũ marĩrĩhaga parking kana makarĩha nyũmba, tũgathiĩ tũgathondekera andũ arĩa angĩ cioro cia thoko, no matirĩ kĩndũ mekwenda kũruta. Mtaka cha uvunguni ndugu yangu sharti hainana. Ũtongoria kaunti-inĩ ya Kiambu ndũrĩ wacemania kwarĩrĩria ũthii wa na mbere na atongoria makiorotera gavana William Kabogo kwaga kũgomania gĩikaro kĩa hamwe. Ithuĩ governor ni atiga kwirwo ati ni siasa iratuma tondu korwo we mwenyewe yetaga professor wa siasa mathina maria mangire guku matingire kuo no tondu we ni koigi uterwo uria ciria gwika niguo gwika ate consult nginya andu nikio manegene ma meku ta ningi tana mucemanio hihi no anga ma MP manyinyi mangioka na ma MCA hihi mothe no we ta governor na hehe ndari kwa media na ngiona auga ati agitana no anga ma MP mana mangioka na to ti muraika amenyeire ko ati ni mana mangioka na hĩndĩ ĩrĩa gũtwara agenda citũ kinya gwĩ president tũcitwaraga tũrĩ ambunge. Rĩrĩa county government yaregire gũikara na ithuĩ tũtingĩamaringĩrĩirie mũno. Rĩu haha nĩ hakinyĩte mũndũ akaimeria karĩa atuĩte. Ona amwe a ambunge a kaunti ya Kiambu na ambunge ya bũrũri matikoretwo magĩkinyithia thirikari ya kaunti ya Kiambu. O mwaka county government ya Kiambu ĩheagwo birioni 8. Hĩndĩ ĩyo nĩ tũtarĩtie ũhoro wa marĩhi marĩa marogotete kuma kũrĩ andũ. At least no nyende marugamie kaundu kamwe mbere ya muingi na ni ukuigwa andu makiuga ihe Kiambu ihetwo bilioni 8 mwaka mugima na ndarakwira bilioni icio 8 ri igaitwo atia bilioni 8 igaitwo mishahara bilioni 5 no kungikorio ni ri Kiambu kwarirwo mbeca muno ni hindi ya wathani wake no thirikari yona kurigwo kauga ati ona thengi ya ngucanio icio cia atongoria ni kinyanĩirie maingĩ ma mareheranĩire kũrĩ aikari a kaunti ya Kiambu. Ũngĩthiĩ thibitarĩ citũ rĩu ũgũkora ta haha Kiambu turathondeka 70% ya andũ a Nairobi. Andũ maroima Nairobi gũka Kiambu nĩkĩ gũthondekwo. Ndagĩtarĩ cia Kiambu kaunti itirĩ cia goma. Mathibitarĩ nĩ well upgraded. Kĩhĩtahĩtano kĩnene gĩkoretwo gĩkĩrĩkana nĩ gatagatĩ ka gavana William Kabogo na mũmbunge Ferdinand Waititu ateti gũkũ mehandĩte. Kabogo kidogo amebadilisha mtindo wa siasa. Umeona alikuwa amekosana na karibu wajumbe wote. Lakini hivi karibuni amejaribu kutengeneza amani na baadhi yao. Na pia ameingia sana kwa watu. Ukizunguka humo ndani, ukizunguka huko Thika, hata huko Gatundu, Githunguri, wanakuambia tangu kuingia kwa Waititu katika siasa ya Kiambu kumefanya Kabogo siku hizi unajua kidogo amebadilisha. Haongei na ile arrogance alikuwa nayo. Pia anafanya miradi mingi sana. Mbere ya gũthurwo ta mũmbunge wa Kabete, Ferdinand Waititu nĩ atungatĩte ta mũmbunge wa Embakasi. O hari ũndũ ũranyo nĩ ndigathurwo rĩtingĩrũgama. No rĩu niĩ thaa ici ũrĩa njĩtĩkĩtie neti nĩ ngathurwo. Sasa kwa nini nimzuie? Namzuia wapi? Ushasikia mimi nimemzuia? Mimi am not IBC bana. Nilikuwa hapo ningefanya degree na nikapata BCom.
na mimi najua njia ya kupata BCom. Sio hiyo ati ulienda ukiwa John Mike Njoroge ukarudi ukiwa Paul Mike Njoroge. Hakuna kitu kama hiyo ba. Usiniharibie degree. Gutiri triki atekugeria. No gutire triki nyeni ingigerio thiini wa siasa itari yagerio handu hangi. Na thutha wa kuthurwo ta gavana William Kabogo ndakoretwo akinyitwo mbaru ni abunge aingi kaunti-ini no. Tariu ngigwa mundu roya Kiboko akambia kwanura njogu na ha thutha ri. Mundu ucio ti wa guthaka. Koguo ndu no nginya mamenye ni mamenywo ni andu to ne arahura Kabogo. No ngimurio rero igari ndarakwira wira wake ni uriku. Kwi hindi ungirugama gitata-ini bio wire andu mutikarehe rate cia kanju mau ni magoti ma ngoma. Ini uiguite makiugo. Na niki tondu investors kana aki ni mahinyiririo muno makaiga matigwaka metereire thirikari ino ethire makambia gwaka after 2017 tondu rathi kuhitukirio plan ugararihio besha nuthu. Ona seneta wa Kiambu Kimani Wamatangi ni akoretwo akiorotwo ni gavana Kabogo akiuga ati ni ukoretwo agithukiria thirikari yake ritwa. Ari othe magoka king'ang'a-ini tugakorwo hau not riu that time mundu uria wigite-ini ni nie. Yes. No rugari wagite uguo uraigwa kihana ni ni ndiho na I am not there by accident. Ni gwikirwo ni Wanjiku niguo njuke ndimurutire wira. Agika campaign Kiambu gwake kuria kuono. Akorwo ni kuri professor wa wira ucio wa campaign Kabogo ni umwe wao. Ni ndawa ithurano icio. Rajara. Ithurano cigana? Giki ni gia gatano. President Uhuru Kenyatta umite kaunti-ini ya Kiambu na nierega kuga ati ngucanio cia kiuteti gatagati ka atongoria kaunti-ini ya Kiambu nicio itumite age gucera kaunti-ini yo. Ni augire we ni murata wakwa na ni murata wa Kabogo. Ona arigagwo no ara support. Koguo ni tikuga ni ara support. Waititu wakiweza kutatua ile swala la makaratasi yake na aweze kupata support ya rais, basi anaweza kuwa na nafasi kubwa sana ya kupata kiti cha governor wa Kiambu. Lakini hauwezi kufikiria kwamba kudhani kwamba Kabogo atashindwa rais. Saa hii si rais. Age marahurana giturwa giki ni makoretwo makirana na mwihoko wao kuyukia giturwa giki thengia ndũgamano gatagati ka area cio. No gutire hindi ungikona indo igiri iguanaine ati na nicio renda gucenjania nacio. Kabogo ni kirato kia right, baba yao ni kirato kia left. Meciria mao ni mamwe. Ona tiga no haria tutangiuga rĩngĩ ũrĩa agoka gũthũkia tondũ wĩra wake nĩ gũikia mahiga ahota gũka kũmomora nginya kũrĩa Kabogo amomorete. Mlifanya makosa mkachagua Kabogo na tunafikiri hamtafanya hiyo makosa tena. Wewe ulianguka mara ngapi Kabogo akachaguliwa? Mimi hapana political reject. Hakuna mtu anaweza pewa kura 600,000 kama yeye ni political reject. No aria magakorwo na uigiririku wa gutigithania gitama kiu ni aikia akura makiria ma 800 kaunti-ini ya Kiambu na aria magaya kumurika maria makoretwo magikinyanirio ni atongoria acio. Kabogo tiga ni andu matonaga wira wake. Kabogo ni mundu urutaire andu a Kiambu wira biu. Ndio maria mekundu guku ri ni mareyonania tau Kiambu withi mwena wa thibitari ni ahuranite no horo cio muno tuikarite uko twirwe tuguthondekerwo thuku ino tuturite tutai twathondekerwo maheni ni mwatongoria ria twinao mena maingi muno to mokire kwihuriria. Tariki 8 mweri wa kanana mwaka turorete niguo aikia akura kaunti-ini ya Kiambu magatuithania no gakorwo ri gavana kaunti ino miaka 5 yukite. Orere gavana William Kabogo akoretwo agititirithia ati we ndoi no gatuika gavana wa kaunti ino no no utagatuika gavana kaunti-ini ya Kiambu. Ngiribotera Inooro TV ritwara kono Macharia wa Gachuru.